kihumo na hinya wa Mugikuyu ang'ethagira kirima gia Kirinyaga ti kirima a worshipaga kirima gia Kirinyaga nokio kirima thiini wa thi kiri ira icigi itire including Kilimanjaro gutire kirima kina ira kingi no kirima gia Kirinyaga na andu othe menda ira nginya andu a Egypt andu a Israel magiraga ira kirima-ini giki gia Kirinyaga. Okay. Nanyita ira riatumikaga kurathima ungiathire igongona-ini o riothe ira makuhakaga haha na athuri aria mahakanaga ira mekiraga ruri rwake mutharaba mburi igithinjwo ri haha yati mugithuri yekiragwo ruri rwake mutharaba uguo the story of the cross ndiaumire kuwa andu maugaga the story of the cross yaumire na Mugikuyu ruri rwa mutharaba uria twikaga kigongona kia mutharaba kiambiririe na Mugikuyu gitumire kiri Israel yasha mundu wothe muthinji Mugikuyu kana mundu wothe uthinjaga no nginya angiora mburi haha na amikire mutharaba muthuri wothe warathimanaga na ira akuhakaga haha na gakira ruri rwa mutharaba uguo the story of the cross did not emanate na utwiragwo ya emanate na Mugikuyu. Why Mugikuyu ri ni mwana umwe wa Asha ri ni ciana cia mundu gwetwo Jacob nonyita Jacob nake niwe murio wa Isaac ni murio wa Abraham niwe waheirwo kirathimo ni undu wa gwitikira kana kwaga kugiria Ngai oya mwana nake Ngai akihita thiini wa Genesis 22 Ngai akihita akima tondu nagiria mwana wa nanie gutura ngurathimete gutura ngutheremetie na ruciaro rwaku rutikagiria thina. Mugikuyu no uria wi mundu umwe waranagiria na Ngai haha kwa haha wanyita iyo niyo description na ririra gukukiretira description ya Mugikuyu no na haria giti giake gia guikarira ri aikaragira kiini aikaragira kirima gia Kirinyaga na thiini wa kirima Kenya nikio kina poto na nikio giatumire gioke kiigwo ithanduku ria maathani rigioka rikiigwo kirima-ini gia Kirinyaga uguo na nikionaga thi ng'ima ndiri interest na Kenya iri interest na kirima gia Kirinyaga nikionaga John C haria na Nyuki niho monire training camp mationire training camp kwa Maathai mationire training camp Githii kana Mount Elgon kana Mount Kilimanjaro monire training camp hari ithanduku ria maathani riri ungithiurure migunda yothe ya Mount Kenya ri mingi kumana Nyuki na kuria kungi iguritwo ni athungu na ti athungu just ordinary athungu ni athungu aingi maumite Israel tondu mokite kurangira hari ithanduku ria maathani riri ungitwirie synagogue ciothe cia Muisraeli ciaketwo cing'etheire Kirinyaga the altar yao yaketwo efacete Kirinyaga tondu ni ku ithanduku ria maathani riri even in Israel anywhere in the world what anywhere in the world